Broka we mwakini na nabi nabi ukorokia mukina hata fale itiganete dhe inuwa shishenino ya mahimu na toto guwake igua tuina mugeni na wake igua dhauti yake ya naji ratijega muno kuliga na olele rea dhe nabi kikaro ruka ganoni tuku hoka ya tetu idhie nabi ukorua idhia nabi kunyita dhinga woka ni maudu megie dhauti yake udo mwena mumero wake tukihoe ndukoro ukiigira naka na ukihigisha na tafalira ya muthenya wa muthi noma ya muthi ni matanya withi muthi toko tukiigwa kana himumero wake ni wagirite riakwa ni kama uanya guthie ithini wa tafalira ya thadisho ri tukimurika maundu megi ri tukimaigirira metha ini muthenya wa muthi turamurika maundu megi mutongoria wa NASA ni Raila Odinga hihi ri Raila Odinga ni rito marito maingi na maria muno aretu matuko kana mahira maya ni megie uthigani ati Raila Odinga ni muthigani ndungimwitikia guka ni maundu megi uriti kwirikana ati agikinya handu one ruwika na farafara ni yaku dera haria mari ni da ukoro akiruga ni kuracho kio thutha maundu matiganite ni kurerwo mwaka wa 2022 ni akorirwo agithigana uria witwa Simini Nyachae no uria wali mutogoria wake makia Ford asiri kana Ford people sorry gishoga mwera ni Ford people kuma kuria mwena wa githi kwatuika kwari na uigua no ati magithie mushamanio uria mari mathi kuria augire kibaketosha maya mushamani yobere na usio weta kwa Simini Nyachae akiuga ati ni makoro makeiguana na akoro akinyita Simini Nyachae balu no athi ke wa Jack ya Uhuru Park niho domineri egie kibake tosha ya koriwe kimera na ikorwe githigana Simini Nyachae kuma hede yone kwerekanite maundu maingi ni ale thigana ni muthigani woka ni maundu megire ti ise ikuhia kiru ni arathiganire gwatino ya NASA hihi maya ni mama mudu uri ugikorwa githirania maya na kinyi ni mwari wake makia ODM ajire ututie kwa maundu megie NASA mwari wake makia ODM kuma county ya Murang'a toko kwa tukimuri kama maundu megie county ya Murang'a hanini megie uthi wa nabere riake eto FM gacheru riakwa ni gukwete jitako kama wanya guthie tamutugo jirako ni rithino kukinitho kugerera igire igire ithatu ithatu kifoto kinyita ugen FM gacheru muthenya wa muthi na tukwambiria na hau wako iruo ukiingira kia makia ODM kwa umire NASA moto gutoka mami gutire hete kuri gwakorwo thini wa bururi wa Kenya na kiama gya gute tigitagwo NASA NASA ni gwatanero ya ciama cigana ona kimwe giacio ari ODM kwa mtu wothe thini wa NASA ena kiama giake Moses Wetangula ena Ford Kenya na arumiriri ake Stephen Kalonzo Musyoka ena kiama giake na arumiriri ake Mudavadi honorable na kenda kiama gake na rumiri yake koko gutiri mundu ngikwira atwe ni member wa kama yote tigita kona sata gutiri ta kiu kuma da keno riu wina gatura jiriti uragunyire wina kokure Murang'a kegie ODM ni kari kugaka well bwana kama udire da kuga umuthi uyu ni nie muikariri giti wa kiama kya ODM thini wa county ya Murang'a na nitukumira na andu nimegutuona tondu nitugothie grassroots ine tugutukore andu arame na kure matura ine nigetha twambie kurikuti members thiini wa kiama kia ODM tondu kuma hindi iria kiambiririe tuitwahota gwika uguo tondu turakoretwo tukioneka kana kurakoretwo ukioneka ciama citu ta iri na mwerekera wa gikabira no riu direction iyo nicenjetie na mundu wothe naro nicenjetie koguo twina parties ciina kindu gitagwo national outlook tukimweka maundu megie kiama kia ODM hanini na njira nguhimbire atuigite thiini wa ngwatano ya nasari hi kiama kia ODM nikionekaga ta kiama gitiritie maundu maingi muno kirikana ni kiama gitari kiraingira thiini wa thirikari kumurire kiombirwo mbere ya mwaka wa 2000 kiombirwo thutha wa referendum kana iria yari kure ya maoni gatagati ka yes na no igie irigu na icungwa hi kiama iki nona ta kiama kiriki gitika ni kiama gia kiburi kumia miaka yogi kaina gitikiingira thiini wa thirikari haso kamau thiini wa bururi wa Africa kana thiini wa Africa as a continent kiama kia ODM ni namba ithatu kia mbere ni NC ya South Africa ya keri ni nora ria mundu gwitwo Mugabe ya gatatu ni ODM thiini wa Africa kiama kirugamitie gigiki na kina following nene gukira any other party it is the third in Africa no togu agweta kiama kiu giathondekirwo mwaka wa 2005 hindi ya kwagire ni referendum andu amwe makiuga uhoro wa icungwa arĩa angĩ makiuga uhoro wa irigũ ithuĩ tũgĩkorwo twĩ mwena wa icungwa tũkĩregana na katiba ĩyo tũnyitanĩire hamwe na mũcungwa president Uhuru wa Kenyatta na arĩa angĩ ona wakorwo acio nĩ magĩcokire magĩgĩthiĩ na kinya ũmũthĩ ũyũ kĩama kĩa ODM gĩtirĩ kĩa disintegrate gĩtirĩ kĩehera gĩtirĩ gĩakua ona gĩtirĩ kĩaingĩra thirikari-inĩ
ona kongigwa ona gwata gukorwa ati amu ni makorago magithingi kana makiumuruka kana makiumaja wakio kiama iki ni kihotete gukorwa kihandite na njira igwe thini wa thi ciama ciote ti ni ikoragwa andu makiingira makiumaga ona muthi uni ndigacero ndi thini wa ODM na mundu uri ungi thini wa Jubilee uri ungi kiama kiria ri no nduiritwo ati ni wathecirwo cindano ikiingira thakame-ini yaku ati no makotorwo kiama-ini kiu muna thiaga koima na gacoka kaingira ni structure kana ni principles ile itaga itugi ikoretwo ihotete gutirithia kiama ikiinginyagia mbere mbere leadership ya haria mbere the apex mutongoria wa kiama kia ODM honorable Raila Odinga ni mutongoria wi hinya na mutongoria wi maoni ma kundu kuraya muno na mutongoria wi vision yuikaine thiini wa thi yothe koguo he is the pillar ndikwenda kwaria uhoro wa principles ndikwenda kwaria uhoro wa structure ndikwenda kwaria uhoro wa ki but Raila himself being in that party niwe utumite kiama kiu kiu kina hinya uguo na gikorwo kinyitanite uguo ndirenda kuga sorry nima ndirenda kuga niwe as a wiki no ndirenda kuga utongoria wake niguo utumite ODM ni kwenyitanite na kwa ina hinya toguo ihana nima tutigane macio megi ODM ODM ni kiama kia bata muno thiini wa ngwatanio ya NASA riu tuingire maya megi NASA Raila Odinga ni aretwo mukunyani na toguo igwa ngiambire ni ngorirwo ngiheana muhiano wa mwaka wa 2021 na imwe ni getha tuthithirwo no cia mwaka wa 2022 kwari na mucemanio uria wari thiini wa kiaro kia Uhuru Park na kuria Raila Odinga akorirwo akiuga Kibaki tosha mbereo ni kwerekanaga kwari na mucemanio wari wathaganitio ni mutongoria wa kiama kia Ford People niwe Simon Nyashae na Raila Odinga hindi iyo akoretwo makiama gia KANU na gukirikana kana hindi ugitwo kiama kia LDP ikoo ni nguririkana magiuka makiguana ati ni ukorwo akinyita Simon Nyashae baru atuike presidential candidate wa mwaka wa 2022 no riria athire kiharo kiria kia Uhuru Park acemane na atongoria angi mari akiama gietagwo ANK kana na hindi iyo kiari na mutigaire niwe wa Maro Kijana na Charity Ngilu gatagati ka atongoria kuma itu kana kuma itu kana kuma itu ituritiganite cia bururi wa Kenya hau nio kuonekanire Raila Odinga ta akorwo agithiga na Simon Nyashae kuringana na uria ukorwo gukirikana icikuini kuria akorirwo kwina ngeithi cirirwo ni ngeithi cia magegania kana ngeithi cia manya ni irakorirwo ikiendia ngwatanio ya NASA hii wini nona Raila Odinga tari mukunyaniri kana ni mwendi bururi twambirie na uhoro wigie ukunyaniri iyo irekira hinya uria ndakwira ati honorable Raila Odinga ni mutongoria wi hinya na mutongoria onaga haraya muno na mutongoria wi na kundu angitwara andu koguo Raila Odinga at every one moment or particular moment agikira one o togu na kwanona haraya one handu hatiri no theri ni atiganaga naho andu ni maroiga ati da consultire ndekire atia ndari na andu a consulta Raila Odinga ndathire eta mutongoria wa NASA thiini wa kugeithania kana kunyitanira kana uiguana uria magiire na president athire e mutongoria ODM uria athire kiharo hindi iria hitaga oi me NASA oi Kalonzo ni eguka oi Mudavadi ni eguka oi mundu gwitwo Moses ni eguka makia guka na ndamakira agithii na mbere nake na swaringini yake korwo Moses wetangura no ehere thiini wa NASA kana ugethe gu support kiama kia NASA following ya mweshimua Raila Odinga kana kiama kia ODM thiini wa what is today or what used to be the Western Province ndingenyiha ona korwo no nyihe ndinginya na 5% ndingiagaga iguikara iri o stable thutha wa mundu ugwitwo Raila koguo ri ndugeciria ati he value in fact the fact is mundu ugwitwo Raila ni wongagira andu acio value no tio mamwongagira and I'm confirming to you today umuthi umundu gwitwo Moses wetangura angihania na Raila githurano gia senate gicokerwo ndangithurwo kungithurwo mundu gucabotwo ni Raila koguo mundu kuga ati Raila ni ambetiri ng'ania ni ambetiri Nyashae ni ekatia in fact kamba undungi compare siasa cia Nyashae na siasa cia Raila that one ni muhia no la ni ngerekano iraheanagwo riu ngerekano iraheanagwo ni andu mategwikia maitho kabere andu mararora maundu mwena omwe no ngira maundu na njira ciothe ni ukuona atiriri Raila is a strong guy. Raila has been there. Kuma miaka mingi muno. Ni Raila ndamenyire miaka ya 80 riria arutagira wira andu meta Kenya Bureau of Standards. Na kinya umuthi uyu Raila ndari atuika mundu wa kugurwo na ndari atuika mundu wa kwendia andu. But he has always been our Moses. Akoretwo Musa na ni egututwara
na twina witikio munene muno uiguithani ucio maragire na mwecimu wa mtukufu rais na ndetaga gwitwo mtukufu his excellency ni uiguano ugutethia buri wake na nie ndireta handshake the golden handshake tondu wakorwo eri mena ngorotheru ati mundu ndakohinga ODM remain a strong party. I don't know whether there is Jubilee or there is URP or there is whatever. Kira uhuru atongoretie wa Kenyatta ko strong party, and that is when we shall be able on gukora politically, gisiama na gukora on economically. Thina uri andu ingi marauga wigi Raila Odinga togo gukwirite. Rero ni mutongoria nima nioneka ni mutongoria wihandite na maundu megi uteti. No kuratwika thina wake denda kwaranirie kana denda consult kana kuiyukia maoni mbere ya akinyukite kinya. Akinyukaga kinya nginyagia aria mehakwi nake matoi. Kwatwika andu aria mari no menyo wigi ati kwina mushamani tocio no andu ake make ODM. Na kwatwika ni atongoria ni ta James Orengo to ni muthiritu wake wakwi muno wa maundu megi watho. Oundu mwina atiende amoro uri nake Junet Muhammad wa ni mubuge wala leader odumwe na Junet Muhammad abukije niyo mara atwikati ni moi kwe na mushomani to urahani katoro ni azitu wake ahakwi ti dona wagi wake okora ikuhania atongoria kana itugeishi either to the inwana sa ta kafuri kegie nasa thini wotongoria wothe ona gwa kumucie kamau ni hari andu aria witaga confidence ona Yesu Kristo rira ri guku the narto 12 no ri hari arutu ri kana tatu atwikaga endete muno aria mathiaga na ukinya kirimaini ya makoraga a Musa na aria ngi right wo wori nai kana getiria ndu othe metagwa ODM ngeda moria megu siria no ni angetire andu eri atatu no yo ni tikirikite thini wa thi aria megu cokanira na mera nigu ni kwagirire na meke masoke merage yangi mekete ugu to ni maramenya ati batikobetri na mwiciri wa ni maramenya ata ko embrace the ideas cia twa rekwe ko guo ri gutiri mundu ru wona kathini wa thi mutongoria agitwika ati wagithie kioro wagike akigetha mugeni gwake agika ati ni atiria andu othe ona mwiciri wa uru wa kinyata githoro cabinet yake ri amwe mami koraga ya surprise oeu maho ugakora nduri ho tondu mutongoria wothe uguo ni guekaga no ndungi atiria ngirathiria ngirania andu othe ODM agiria andu megwitwa Moses Wetangura nigetha mene athie kuona mundu gwitwo President Uhuru wa Kenyatta. So Raila was right. All right. And I congratulate you for that. Tondu ona no ukorwo ni angiateirwo hakiri ni andu acio. Ni mame mangia muhingi githu gwe mariga ati tukwenda guthie kuona rais. Ngamoria atiriri. Raila ni amerite ni kwenda guthie kuona rais. Ni twamwire ni Raila ni atwirite ithu ni kwenda guthie kuona rais. Amaratwira ni kimatithie mamwone tuiguage mamwonete kwa nini wanataka tuwasaidie kwenda kumuona mtukufu rais waende wamuone ikiwa atapata nafasi tujua ameenda wakati ameenda kama vile Raila alifanya nema tuwashimanite nawe ni ngulirikana tashiume igiri hatu kumbere ya ngeguci ikinyanĩrĩtio na mbere ĩyo nĩ wanjĩrĩte Raila Odinga ni mũteti ona rĩrĩa ũrona nĩ matarĩ harĩa thĩ biũ atĩ tathirĩrĩkĩte kĩũteti okĩraga na thiri kana na itharaita rĩa mwanya hi undu yo ko itiathirire inya nima gutahanite ugu nima tondu ndirenda gukonia iyo ni evidence ya kunene ndina uge muingi muno ni ndigaceru ukonie ngwecinwa Raila ndakwira ni mutetino mirire muno ngamurumirira kuma kiambiriria giake utetini kinya tukinyite na ndakwirire kwari muthenya wa mandi ya ciumia igiri thiru Raila riria murecia ni ndathirite muno okiraga mukariga ni ndira othe mugwiciragia and exactly after 4 days ni gwacokire kuona riwe wa ndehagira mbica atĩ nĩ agĩthira ngĩkwĩra aca acio othe mareciria mekũndũ marorete mekũ perish politically matige mheshimiwa Raila agĩthira ngĩrĩkano heanagwo na ũgĩkũyũ tũtingiuga nĩ ta kũrumana yahitie ĩrĩa ĩgĩthiĩ ĩrũmĩrĩire mũndũ yonekana guoko kũu kũroneka ta kũragwo arĩ kũoneka nĩ kũragwo atongoria aya atatũ thĩinĩ wa NASA makoretwo makĩrũmĩrĩra Raila Odinga metereire akorwo agĩthirĩkĩra kĩũteti na ũndũ ũyũ nĩ ũroneka ta ũtangĩkinyanĩra nĩ ngwĩciria ndikwenda kuga kana aca igũrũ rĩa ũndũ ũcio no nĩ hekuoneka ta makoragwo ta rĩu marakoretwo makĩambĩrĩria kuga ndakanarũgame rĩu nĩ asapoti arĩ niĩ nĩ eke atĩa no yo ndĩrĩ kũndũ ĩngĩthiĩ na mbere ta rĩu mũthĩ ũrĩa irangĩehera thĩinĩ wa ũteti atuĩke nĩ ehera thĩinĩ wa ũteti nĩ ahurũka ta andũ arangĩ manahurũka kĩndũ gĩtagwo opposition thĩinĩ wa Kenya nĩ eka atĩa nĩ athira gũtirĩ mũndũ ũngĩ gũtangiumĩra and I'm confirming this one to you Kamau gũtirĩ mũndũ ũngĩ thĩinĩ wa political landscape ya Kenya ũngĩhota gũtongoria mwena wa opposition kana gũtongoria gĩcunjĩ kĩnene kĩa andũ a Kenya tondũ Raila ekĩte na ndirendaga gwĩtĩkia irrespective ya ũrĩa mũngiua kana mũngĩciria
Raila is a God given person to this country. Is he a godfather in the opposition? Depending on what you call a godfather, but he is, of course. Ah, a godfather. He is. Dakura Raila is quarter in Kenya. Kenya no utetinu ekata to gikoro tukiuga ru no uria kurikirwo no Raila comes up akwira hani harahitana hani harahitana mukoiga githitarugire mutumio ngwina hakirinya gatine yabia andu makiuga ndana ya ndane kata githiracokire gwitikira na kinga to wabici na githira akiuga ngania rora ngate hota wira murito ite kumenya kana wira ngavara rugo muhuthukiro cio anyway to we are not discussing that yo ni topic ya muthenyo ngi no ni ngumurika uteti wigie mungethani hi holo gevisi ra uga golden hand shake hi negikuo kia opposition ni flori wa Kenya no ni ngumurika macio reke tumurike maundu ma omegie NASA atogori ya ratu hihiri rahira ndiga ni kuruga na rugire mbere yao arohiga ne ro na toria mangikoro higi makida kuingira thirikani ni arakuo ku ati ni makoyo koro kwina ukunyaniri mbere yawe akoro wa ikunyanira uri anake ni arakunyanire NASA ni kuona ro ndire ha he na undu angiruga mbere yaya gutiri uhoro wa kuruga mbere yaya kana anything ona ti handu marikanire maruge Raila arathire ona makinya maria ndakwira makuona haraya muno akinyukagia moteti na nikio ndirakwira hatirari icio yakuga ati to consort twaneka tuguthie kuona mundu gwitwo uhuru wa Kenyatta ka tutiguthie kumuona it was not there it is Raila emutongoria wa opposition thiini wa Kenya emutongoria wa kiama kia ODM uronire bururi wa Kenya haria werekeire arona economy ya Kenya haria werekeire and the political direction ya Kenya nsare werekeire arona animosity ira thiini wa makabira ma Kenya uria hana aroiga aca my brother Uhuru Kenyatta ni tugucemania twaranirie to ithu tura tongoria ni gatuhonokie bururi wa Kenya noguo niguo marekire ona Uhuru nda consortiria andu othe a Jubilee na Ruto kana aria angi ameri tugucemania na mundu gutoraira koguo ndirona kiria kiratuma andu mamake atiraire ndetiria andu amorie ona ndiu ni kiamoragia by the niki meta mwendaga orie morio morio ni gukuria ukiigwa makiuga ri ndironia mendaga morio ki ka ni guguthioka gutiguthi ni ni ciitagwo ituginya niguo marago ni ciuko igitiyo thiini wa nda kuyo horo wacio nda kwira atiriri hatiri ituginya ci hau we have the apex in Raila ahangi ni andu tundu iguo mwena mundu umwe tu thiini wa senate na nda gukwa atu ni uratongoria minority thiini wa senate niguo ndirakwira atiriri Raila ndari mundu abatiri gukorwo sort hau Raila ekire uria guo ni gwika yandikeo na kaya gidina mbere kimurathima gogo mundu uyu ura he ka undu ka ngoda ukira ri fire ya bwana kama u nima he kindu agweta tari giku kya opposition thini wa Kenya nima indo ni rebirth tige ku negociarwo ringi opposition is going to be very strong in Kenya no ri ukiri andu monaga gitago opposition monaga tari bara tari huhi tari jinu maundu mothe nimo marerekera kaburi ya kuriganira turenda kindu twitaga constructive opposition na nio Raila a introducire probably for the first time in Kenya's history hindi ria retikanire mageithanie na mundu gwitwo Uhuru wa Kenyatta na meranire atiriri bururi uyu ni witu Uhuru bururi uyu ndungitwarithia wi wiki ona ngienda na ni Raila ndithie ndi wiki koguo for the benefit of those people we must sit down and agree ni ngumurika maundu macio megie NASA megie mung'ethanio bururi-ini wa Kenya kana ni another dimension toguo urakimita tondu ndirona toguo uga ati ni another dimension of Kenya politics as mwena wa opposition ni uhana reke reke no tumurike o maundu ma megie ODM we urona riu ODM ta gukorwo ina hinya makiria gukira uri hana ndeke no kana urona hana riu ucio niguo uhoro uria wa ma ODM tuyuka mwaka 2022 ndugetikia ni ODM uria wo it's going to be very strong tondu ni rahotana ni kuhotana ina capacity ya ku embrace regions ciothe thiini wa Kenya it is now ni retikirika andu ni marona ati kiria tureciragia to ti kuona marona ni guciria tureciragia gi thiini wa ODM gi thiini wa Raila it is not there Raila is a statesman with a vision ya bururi wa Kenya na bwana Kamau I'm confirming to you now that prime minister Raila Odinga niwe savior is the savior of this country. Gicoka thini oite na rekere ngumurika maundu matiganite. Wabere ni ngumurika mutongori uyu ura nyururia kana ura koru kihuthia muno wa kiama kia Ford Kenya ni Moses Masika Wetangula. Araugire githagatha wiki kithini wa NASA ni gikoru kina casualties kana ni gikoru kina andu me gukoru makigulala. Ai koru ni giguthi ura kirathi. Undu ngikwenda kumurika ni ucio ndakwira uhoro wigi uretu wa mugethani bururi-ini wa Kenya. Giki ni kiguku kia utetu wa mugethani thiini wa bururi wa Kenya. Na hihi ri tungiha mugethani Kenya no tuikare thirikari ri murikagwo no. Na hihi ri
uteti wakunya nelire we mwena wa waipa ule ya mwena tulaga munga the inuwa kia makia ODM kana we mwena wa ODM maamana tunte ukotu kima mwena kia the inuwa itina lakena lia mudhiri ya tafale ya adha adesho leti ne the inuwa sheni yaku ya mwena tunte inuwa tafale ya adha adesho leti tukigira maudu matiga nete megi mtu ogoli wa ODM efe mga sheru aji radio ukologi wa maudu megi ya NASA no dinamu ina tolea kula tuikire kiumi ya ketuku the ine wabu gea seneti yati gitigano wiki kana kiko kiko negego tigano eu coloquei nada meu coloma que agora cani o meta o cash o test tini da que o primeiro não é o etagura o é ali muito goleão ali a nini nem aí meu coloma que agora lá vem o itinerário a mudar a tarefa ali a tarde o shiotetinho